Rĩu mũtumia ndĩrakwĩrire arutirwo agĩthondekwo arĩ rũbaru rũgonyoku. Ũguo akoragwo arĩ mũgonyoku. Mũtumia. Nĩkĩ? Tondũ ombirwo na rũbaru rũrĩ nĩ mbaru ciaku ihana ũguo. Ombirwo ũguo. Mbaru ciake irĩ ngonyoku. Ũguo maũndũ make no magonyoku. Ona nguo icio ũrona mekagĩra nguo cia white tĩ nĩ ũhiki. Nĩ hĩndĩ ngoma ciambagĩrĩria kũu kwao. Nĩkĩ? Tondũ nĩ hĩndĩ Ngai athondekaga mbara ya ndigano yanyu tondũ mũtinarũmĩrĩra njĩra ĩrĩa ya ma. Ĩni. Ituĩka karĩ kuga atĩa? Ituĩka nĩ kuga ũthamaki nĩ wauma harĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta wathiĩ harĩ mũndũ ũngĩ mũnina nini. Rĩu ũthamaki ũkoretwo ũgĩthamakwo no andũ arĩa ũrĩ na mahĩtia nĩ ũndũ ndwĩkĩtwo ituĩka. Ũkona ũthamaki ona woka ũrĩkũ ũkagĩa na ngoma iraũthumbũra. Rĩu ituĩka rĩgwĩkĩka wauma kũ wathiĩ kũ? Nĩ kũrĩ Mwangi na Irũngũ. Nĩ wathamakia bũrũri ũyũ. Mwangi na Irũngũ nĩa? Mwangi na Irũngũ nĩ athuri. Na rĩu ta rĩu nĩ Mwangi ũrathana. Na noguo ũrathanaga. Mwangi, Ruto nĩ Mwangi? Nĩ rika rĩa Mwangi. Ũhoro wĩgiĩ rika? Nginya na mũndũ gwĩtwo Uhuru no rika rĩu. Rĩu Irũngũ nĩ rĩrĩkũ? Irũngũ nĩ rĩrĩa arĩa athuri arĩa akũrũtania matura nguru ngoma. Athĩnjagĩrwo andũ. Athĩnjagĩrwo andũ? Ta rĩu nginya mathibitarĩ maingĩ ũrona. Nĩ marutaga sacrifices cia kũraga andũ. Haiya. Nĩguo mahe ngoma kana? Nĩ mahe ngoma thakame. Ona thamaki aya menda gũthĩnjĩra ngoma. Mathiaga kũu magetha andũ makauga anake moragwo ta 20. Kũu thibitarĩ? Nginya mbathi-inĩ igĩthiĩ. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri na mũrata wakwa na subscriber wakwa. Karibu sana ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na matu ngũririkanie mũrata wakwa angĩkorwo biũ nĩ ũranjĩndorera na ndũ subscribe-ĩte he tu subscription ĩyo ĩmwe tuma. Nĩ ngũkena mũno. Ngwĩraga ĩyo nĩyo njĩra ya ũngĩni support nayo na njĩra nene mũno mũno. Nĩ ndĩrenda tũkinyie subscribers 200,000 na tũtigĩtie o andũ 5,000. Please kindly tiga kwĩrorera platform ĩno na ndũ subscribe-ĩte. Ũgũkorwo kĩnyũnũha tondũ wa rĩrĩ. Imagine kwĩrorera video ya ithaa ũkahũthĩra bundles icio ciothe na ndũ subscribe-ĩte. Please ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũ subscribe tũkinyie 200, 3, 4, 5 tũthiĩ ũguo tũkũrĩte. Na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ waku we follower wakwa we mwĩroreri wakwa nĩ ngwendete mũno makĩria. Ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkũririkania kana gũkũgwetera. Ndĩna kaũndũ kega mũno. Ndĩna broti ndĩnacio, broti citarĩ nyingĩ. Ndĩnacio. Ĩno nĩ project njerũ. Ndĩna project ndĩrarĩ nayo kuma gwa tayari ĩrĩa ndĩrakwendagĩria kwa mũthũci. Rĩu ndĩna ĩngĩ njega mũno. Na project ĩno rĩ he handũ twĩtaga Kithioko. Rĩu haha ndũgũkinya Kithioko nĩ thutha wa Kithioko. Na hĩndĩ ĩrĩa ndendetie broti handũ hau rĩ mũgũnda ũrĩa twendirie by the way ndĩronire one of guys arĩa twendeirie rĩ araka petrol station hau. Can you imagine? Na broti ici no andũ ndaringĩrĩirie haha. Rĩu he mũndũ ũrathire hau ku-invest na petrol station na broti icio agũrĩte raithi tondũ ndendetie tene like 3 years ago. Rĩu ngĩthiĩ handũ hau wone ũrĩa hakũrĩte nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno. Rĩu hau thutha wa mũgũnda ũcio ndendetie rĩ o thutha hanini kĩndũ mita cigana ona kuma Rami-inĩ. Rami ĩrĩa twĩtaga Garissa, ĩno ya Garissa highway. Barabara ĩno ya kuma Thĩka ũguo ũgathiĩ ũkĩrĩte nayo ũgathiĩ ũgakinya Matu ũgakinya Mwingi. Ĩno ya Garissa highway kuma barabara-inĩ ĩyo nĩ mita nini mũno ũkinye mũgũnda-inĩ. Na ndĩna broti nini mũno. Handũ hega mũno, handũ hakĩtwo, ma neighbors mekũu, kila kitu iko huko. Thitima cirĩ o hau twĩna mũkawa twĩtaga Thatha Hills Hotel. Kithioko ĩ hau, a very big town Kithioko. Mũgũnda ũyũ ndĩrakwenderia ciringi 160, broti cia 50 by 100, broti ci hakuhĩ na Rami. Ndiciĩte commercial, reke ndiciĩte commercial. Handũ ũngĩthiĩ na wĩikare immediately. Broti ci handũ hega mũno 160 cash hamwe na title. Mũndũ ũkũgũra na installment
ni 180 wigire deposit ya 50 balance uri hena meri 6 ici ni njwe ndigutangatha ringi ici ni iria ndangathaga rita riu ugakora ni ciathira heingi ndiratangathite katutu wota icio na andu aria mwathire katutu aikorwo actually ni wagurire broti cia katutu iria ndagutangathire commercial riu ici cihana ta icio kana ici ciagire makiria uguo agikorwo ni wagurite iria na no wende handu hangi ta hau igithia ona haha hura namba eno ya thimu na ihenya muno 0715 99 9909 0715 999909 iyo ni namba ya ofici ungienda kubuka ungienda kuriha na tiga kuga ati ni ugweterera ati ukariha ngarucio ici citiguikara murata wako ni ndiramenya uri ndirakwira na haria ndiragwitira tatiga ni ukuona na bica irio gwikirirwo ukorwo wi kunene tuhurire na namba iyo kana nani no uhurire na 0724333313 courtesy of Tayari Lands and Housing ofici haria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 muthenya wa mothe ndina muthuri ndinake uranjereire hindi ingi na nigukorwo ngimuria kiuria njuritio ni andu tondu ni atwirite tariki 15 February kwina itwika riu reke tuthikiririe maundu maria utwira na atwire maundu macio ni mariku tondu ni hakwa riu kuringana uria ndigwicire undu ndirakionire no ni agukinjira kuringana nake na aria mukinjuritie ciuria riu mweterere tuthikiririe so karibuni sana. Yes, na riu we karibu muno muthenya wa muthi ni mwakiona ndina muthuri wa Jerera Priest Karue ni turai nake guku muthenya ungi na ngagikena muno riu ri ona ni ndigagwo ni ritwa riri kuria ngugwita kwenda ngwitage gukai kana mugongoni one mugongoni Karue uria ugongoneire Ngai nginya haha tukinyite kuma 1952 nduraga na wira ucio ahete we mwenyewe. Okay. 1950 wewe hi ngurie na tina uru miaka yaku ni ta igana? Ndina 84 years old. 84 years. Hi iyo ni thite miaka mingi muno. Mingi na ngarathimwo muno makiria. That's good. Karibu sana muthenya wa muthi. Asante. Ni ukugeithia eroreri? Ni ngugeithia eroreri ona njoete moko na iguru mbere ni guthikiriria. Ndimageithie ndimere njira iria twagiriire kugera kuma haha turi niyo ya kurutira Ngai mahaki majino nigetha aigue kweri kuri undu tureka wa kuhera mehia na kumucokerera nigetha thie na mbere gutuguriria maundu maria mabata hari ithwe one riu kuma woka guku andu ni maritie nawe guku andu maritie makanjariria kuma America London nginya Germany ni njariirio ni andu na guku Kenya ona ndiratara ni aigana no kuri marauga ndi munabii wa mathara no nie ndikumoria ni mariurio ni Ngai ucio undumite heane uhoro uyu. Okay. Ni kuri ndona ona ringi video ni marauga ati ici ni story cia kwaria neguo ni meciria uguo no ningi uguo tiguo kuri nie ndiraria ndimutume ni Ngai tondu Ngai ona ngiuka guku gutire mundu ungimumenya acha gutire ungimumenya marigirwo ni mwana wake no mundu ungi mangimenya matingimenya na makimucirira makimuraga ona nigithe toguo marinjire na manjurage no meka uguo riu ni hindi mehia maria manene piu. Okay. Tondu nie nyambite ngamenyana na Ngai na Jesu na Roho Mutheru ngamakurana. Riu kumenya Ngai ni atia? Kumenya Ngai ni ciiko iria ureka kana urenda akahingia ugekaga maundu maria maringaine nake na Ngai. Kumenya Jesu? Kumenya Jesu nake ni kumenya ni okire guku thi akimenwo no andu aya maramena. Okay. Na makimwamba muti iguru makigiria ona thiko tiri-ini uyu wake. Okay. Makimwamba muti iguru. No na roho uga ni umwe? Roho nake ni ndimwe niwe utumagwa njaririe. Okay. Ngamwariria kuringana na Ngai na Jesu uria marenda. Makiria Jesu niwe mutumwa wa Ngai. Iru andu aria matetikitie maundu macio ri ungimera atia? Ngimathaitha aria matetikitie uhoro wigie Ngai na Jesu. Ngimathaitha ndimere ihinda ni ikinyu
ria Ngai gukorwo nginya ndagika eno niwe uraruta wira riu bururi uyu na thi yothe matagitikagia uguo ni magwitikia tondu ri angikorwo Muisiraeli ni aronire Jesu ri no takumuona na miaka ta 3,000 kuratuire kuhinganite maratuire maruaga mbara na kigiothe na mbara ĩyo Jesu akera arugama tondu niwe mwiri uroka kurugamia haro ciothe iria irĩ thĩ na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa guthurukania ngano na zawani rĩa guthutukania ngano na thawani ni gucagurania ngano na zawani yaregete gucagurwo tene niki yarege nä tå ire o icagåragwo tondå Ngai ndå ngä mwatha mathaa make akoragwo arä mathaa-inä make hä ndä ciothe one rä u rä thengio må no nä gå ka na video hä twekire video na ngona nä ä roreirwo må no må no na andå magagä thikä rä ria må no maå ndå marä a tå raragia nĩguo na mamwe magakä å ria gå atä a na ona he kä å ria ngwenda wambe å cokie nä njå ria kä å ria kä u rä nä kå gweta wagwetire hä ndä ä yo tå rarä haha last time å kiuga atä tarĩki 15 kwä na ituä ka nĩguo inene må no må no rä kå makia bå rå ri na rä u tarĩki 15 niä ndetereire andå maranjå ragia caimo ituä ka rä rä nä rä rä kå gå tirä å ndå wekä kire nä kå rä å ndå wä kä te no må ndå å tarä na roho wa Ngai ndangä ona arona å Shaitani må theri tondå Shaitani onake arä riuga rä rä nä ihinda rä a kweheria å thamaki å rä a å rathamaka thä ä no na nä mwambä rä irie kuona nä å ramomoka nginya mabå rå ri-inä ma nja å ngä kiuga tiguo atä a na ndwarä irio nä Ngai ona Shaitani å cio wä hokete ndakwarä irie nginya Shaitani ndakwarä irie ndakwarä irie na nä onaga onake nä cia no nä å ndå etigä rä te Ngai akainaina na kå rä andå akorogaga matangä ona å horo wa Ngai rä u amatå ragio kombo-inä wake na nä ho niä ndå mä two njå ke ngå rä andå kombo-inä å cio matige kuga å Ngai nä å Shaitani ka nä å maheni one rä u nä ituä ka rä rä kå rä ekä kire nä rä a rä ekä kire niä må ndå rä na maitho na hakiri na kä ndikå mwä ra nä atå mä re hakiri icio ciake ambe amenye kwä na ituä ka rä roka kå rä å thamaki wa igå rå å raharå rå ka wathe thä no no gå ka wathani å yå å rä ho må ru å rä oho nä guo haha tå roria atä rä rä ma må gongoni tondå nä guo anjä ra ngwä te nä getha tå thererie andå aya rä tarĩki icio 15 rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wekĩkire ũrĩa wekĩkire wa mbere mũnene mũno na nĩ ũrekĩkire wa gũtũma Raila ndakone gĩtĩ kĩa mabũrũri ma Afrika na ona niĩ ndathaithanaga ngera Ngai amũhe gĩtĩ kĩu nĩgetha mbere tweherie ũcaitani wa mũthũngũ gũkũ no Ngai aragĩkire kwenda gwake aramũrigĩrĩria no cio nĩ ũhoro mũnene mũno harĩ Afrika itũ yothe ti kaũndũ kanini acha no nĩ kũrĩ andũ angĩ marauga atĩrĩrĩ atĩ ũcio nĩ ũndũ ũramenyekaga nĩ akũgwa maramenyaga na matirokaga studio teno kwanĩrĩra ũguo marauga atĩ nĩ maraugaga kũrĩa social media TikTok makauga Raila ndakũhĩtũka ũguo rĩu kũringana na ũrĩa andũ ta rĩu comment iria ciĩho rĩ rĩu maraugaga atĩ ũcio ndũngĩkorwo atĩ wĩ ũndũ mũnene nĩ ũndũ mũnene tondũ nĩguo gũkũra andũ aya ũkombo-inĩ kũgwa gwake nĩ ũndũ Ngai kũrĩ ũndũ amũigĩire wa kũmenya ndarĩ arakinya Kanani ĩrĩa atũraga eragĩra andũ na nĩwe ararigĩrĩirie tondũ maũndũ marĩ ho marĩa magwĩkwo gũgakinywo Kanani ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ haha nĩ nyandĩkĩire mũtumia ũgwĩtwo Queen Elizabeth ũhoro ũkoniĩ wĩyathi wa bũrũri ũyũ na wĩyathi ũcio na nĩguo watũmire tondũ ti mũheane ũgĩtũma Odinga na Kenyatta makĩmenana
tondu Shaitani nĩ aingĩrire hau akĩgayũkania. Rĩu rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokania maũndũ marĩa Ngai erĩire andũ a thĩ ĩno kana bũrũri ũyũ amacokie wega-inĩ. Na ndĩrakwĩrire ndĩrarĩ nginya mũgũnda gũthaitha Ngai acokie mũtumia na mũthuri mũgũnda ũrĩa maingatire. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kuonia Ngai nĩ twenyihia na nĩ twathiĩ harĩ we atũteithie rĩu. Ũguo ũrenda kuga gwakwa Raila nĩ gũkũrehe maũndũ maingĩ kana nĩ kuga atĩa? Nĩ ũndũ ũrarĩ mũnene mũno. Nĩ ũndũ mũnene mũno tondũ onake nĩoĩ no tietie Uhuru. Ĩni bũrũri ũyũ na tũtarĩ Uhuru nĩ kuonanio na Ngai tũtirĩ nake. Okay. Ona ndakuonirie mbica twĩ nake na Raila. Thiĩte o hakuhĩ kũhoya nĩgetha anengerwo mamlaka ma thĩ yothe ma gũkũrithia andũ kombo-inĩ. Okay. Rĩu rĩ ũrona tarĩ maũndũ marĩkũ ma gwĩkĩka thutha ũcio kana rĩu gũkĩringana nawe? Kũgwa gwake gũgũcũngĩrĩria maũndũ marĩkũ? Maũndũ marĩa marĩ kuo ma gũcũngĩrĩria mbere Raila eheria thũngũ gũkũ nĩgetha ete mau mamwĩre nĩkĩ na kĩ gĩgwĩtwo na metane hamwe na nginya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tuikare thĩ niona ndiũĩ nĩ mwaki ũrĩkũ ũgiragia metane. Tuikare thĩ hamwe tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu. Rĩu mau marokĩraga mau nĩo mahoete Ngai gũgekĩka ũndũ gũkũ. Makeheria mũthũngũ gũkũ. Mũthũngũ agacoka agathondeka andũ airũ magatuĩka thũngũ erũ. Atĩa? Magatuĩka matingĩenda ona maikĩrio kura gũkũ na kura itikagio nĩ kũhenia andũ mahenagio. Maikirio kura maingĩra mbunge maticokaga gũcoka kũrĩ wananchi kũmoria ona kana kũrĩ cioneki monetio nĩ Ngai. Rĩu mathiaga kũrĩa kũhũthĩra ũdictator. Parliament. Na parliament kana state house. Tũrĩ mau nĩ tũkũnengerwo yo. Mwĩke atĩa nayo? Bũrũri ũyũ ũkĩrĩ witũ nĩ wa mũndũ ũrĩa waitire thakame. Ti wa andũ aya mahakĩtwo rangi mũirũ nĩ mũthũngũ nĩgetha maire tũhanane. Aya nĩ athũngũ. Nĩo metagwo ngati? Nĩo metagwo ngati ona nocio irĩ kuo rĩu. Nocio mũthũngũ athondekete nĩcio iratũmĩka. Rĩu rĩ mau kuga nĩ magũcokerio bũrũri-inĩ nĩ kuga nĩ andũ arĩa marũĩrĩire bũrũri na arĩa marũagĩrĩra bũrũri? Arĩa marũĩrĩire bũrũri magĩita thakame ũrĩa Jesu aitirwo. Magĩita kĩ? Thakame. Bũrũri ũyũ nĩ wao. Ũngĩrora bendera ĩrĩa yambatirio nĩ itũ tondũ ĩrauga mũndũ mũirũ na thakame na black nĩ mũndũ mũirũ na green na thayũ na nature. Na thayũ na nature. Na Ngai nĩwe ũraharũrũkia kĩrĩa thayũ ũcio tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmũthaitha na gũcoka gũthiĩ mũgũnda tũkamũthaitha tũrĩ kũu tũkamwĩra nĩ acokererie mũndũ mũirũ harĩa amũtigĩrĩire amũingatĩra. Tũcokio mũgũnda-inĩ ũcio yani tũkorwo nĩ tuoherwo mehia marĩa twehirie mũgũnda-inĩ wa Eden. Tondũ mũndũ mũirũ nĩ aingatirwo mũgũnda onake. Mũndũ mũirũ nĩ aingatirwo mũgũnda mena mũtimia wake ũrĩa athondekeirwo nĩ Ngai. Na mũtimia ti kũmbwo ombirwo nĩ gũthondekwo. No mũndũrũme nĩ kũmbwo. Mũndũ mũrũme ombirwo na ndoro nĩguo na gĩkĩhuhĩrĩrio mĩhũmũ nĩ Ngai. Rĩu mũtimia ndĩrakwĩrire arutirwo agĩthondekwo arĩ rũbaru rũgonyoku. Ũguo akoragwo arĩ mũgonyoku mũtimia. Nĩkĩ? Tondũ ombirwo na rũbaru rũrĩ nĩũĩ mbaru ciaku ihana ũguo. Ombirwo ũguo mbaru ciake irĩ ngonyoku. Ũguo maũndũ make no magonyoku. Matingĩrũngara? Aca nĩ Ngai ũrĩa ũka kũmarũngaria. Nĩ ũrona ũrĩa mararũa mĩciĩ. Athuri akĩrĩo maramahũra. Athuri. Nĩ marega kũigua watho na nĩ watho wa ngoma mareheirwo nĩ mũthũngũ.
wakuga mutimia na muthuri makorwo marĩ iko maiganaine matingĩiganana kũrĩ kuoneka ũguo matingĩiganana ona hanini merĩtwo no na Ngai nĩwe ugaga gũtuĩke ũguo na ndaugĩte ũguo rĩu kuga maiganane augĩte mutimia nĩ ngingo muthuri nĩ kĩongo ũguo rĩu watho wa kuga maiganane nĩ watho wa ngoma nĩ wa ngoma wa gũtũma gũkorwo na mbara icio ũronda irĩ kuo ko gũtirĩ maũndũ macio gũtingĩrĩ mbara gũtingĩrĩ mbara kũngĩrĩ thayũ agacoka nĩ marutwo gũkũ matwarwo Beijing na nĩ kũndũ nginya ta America ũkoraga mutumia rĩu kũu nĩwe wena say mũno mũno kwĩ mũndũrũme ona ndaragia mutimia nĩ agreement kũrĩa mekaga makerana tũkũhikania mĩaka 10 tũciare ciana 2 tũcoke tuĩke apart ũndũ ũcio nĩ mwega kũringana nawe athũngũ nĩ mĩĩro yao ĩyo tondũ mũthũngũ augĩte kĩrĩa gwatithania gũkũ thĩ Ngai augĩte kĩrĩa gwatithania gũkũ thĩ mũndũ wa thĩ amenyaga atigithũkania nginya we ũmenyere gũtigana na mutimia waku nĩ mehia manene mũno harĩ Ngai na icio nĩcio iũndũ iria nginya andũ marauga icio ndĩraria cia maheni na tini ndĩrauga nĩ Ngai warĩtie ũguo ĩni ũguo noguo mahikanagia na contract nĩ mehia mbere-inĩ ya Ngai nĩ mehia Ngai ndaugĩte ũhoro wa contract nĩguo augĩte mũgatigithũkanio nĩ gĩkuũ mũngĩkĩremanwo na mũndũ mũngĩremanwo nĩ mũhoe Ngai ũcio wa mũgwatithanirie tondũ hatiarĩ wakiri hau kana thirikari kana hau harĩ Ngai nawe na mutimia mũrĩ atatũ ũngĩcoka harĩ Ngai ũcio noguo agwĩka ũrĩa ũkũmũria wamwĩra mũnyitithanie noguo agwĩka nĩguo tondũ nĩwe wĩkithagia maũndũ nĩwe ugaga nginya nĩ oragaga na agatũria muoyo ũngĩkorwo wahikirie mũndũ ũtarĩ waku ũngĩkorwo wahikirie ũtarĩ waku na Ngai arĩ oho ithe ndwambire kũhoya Ngai tuge ndwakĩhoire ndũngĩaga kũhoya no ũkorirwo ndwahoire wacokire gwĩciria thutha andũ aingĩ rĩu matihoyaga nĩ macemania ũgakora nĩ mekate makĩhoya ona nguo icio ũrona mekagĩra nguo cia white tĩ nĩ ũhiki nĩ hĩndĩ ngoma ciambagĩrĩria kũu kwao nĩkĩ tondũ nĩ hĩndĩ Ngai athondekaga mbara ya ndigano yanyu tondũ mũtinarũmĩrĩra njĩra ĩrĩa ya ma ĩni ũguo kaba mũtige gwĩka maũndũ macio kaba mũtige gwĩka macio marehetwo nĩ mũthũngũ ma kũmũcolonize mũikarage mũrĩ ngai-inĩ cia mbari ĩni ũguo mũthũngũ ti Ngai ndatũreheire Ngai ũrĩa wa ma acha tũreheire Jesu nĩkĩ tondũ nĩ arenda ithuĩ tũtuĩke ngombo ciake agĩtũrehera Jesu wa ma agĩtũrehera Jesu cia mbari Jesu ũrĩa we nĩ black Jews nĩ mũjiu na mũndũ ũtoĩ ũguo menyage akoragwo arĩ mwena wa shaitani rĩu Jesu nake ũhunjagio kanitha rĩu Jesu ũrĩa ũhunjagio kanitha nĩ ũrĩkũ tiwe nĩ Jesu wa mbari nĩkĩo ũrona kanitha-inĩ nĩ biacara irĩ kuo cia kwendia rĩtwa rĩu to rĩtwa rĩu nĩ rĩa goro Jesu rĩu magathondeka ta cũthĩrĩria cia kahora ũnjĩre kũrekĩka ũguo nĩkĩ na kwĩna makanitha tondũ andũ aya marauma gũkũ magathiĩ cia kahora nĩ makanitha maya tondũ mũndũ arutĩtwo ũrutani mũru agagĩikara etereire Jesu gũkũ na Jesu erire andũ mũtikanaume harĩa mũrĩ atĩ mwathiĩ gwetha Jesu ũngĩ cia kahora kana kũrĩa kũngĩ ũgũthiĩ kũmwetha kũndũ kũngĩ nĩ ũru nĩ mehia harĩ Ngai na andũ nĩ kĩrĩra magĩte magathiĩ kũhoya kĩrĩra kwa ngoma na magakorwo matiũĩ na matiũĩ nĩguo marerirwo nginya nĩ Ruto marerirwo matiũĩ hawajui na watajua hawajui nĩguo ũguo rĩu ũthamaki ũrĩa ũrathama tondũ wanjĩra atĩ thaa ici nĩ ũthamaki wa ngoma ũrathamaki wa igũrũ ũrĩa ũrathamaki wa ngoma ũraringirwo ũrathira njũria atĩrĩrĩ maũndũ macio marekĩkaga ma Raila rĩ na ũthamaki wa Ngai na wa ngoma marokanagĩra ha marokanagĩra tondũ gũtirĩ mũthamaki ũgwathana na ngoma gũkũ gwĩtĩkĩrio hakuna
hata mmoja. Ona kanitha ici ciothe mũrĩ nĩ kũhũrwo ikũhũrwo nĩ Ngai. Ithire ciothe. Ona cio cithamakaga na ũngoma. Ĩni. Ũronire nĩcio iraheirwo mbeca irathurana gũkũ kanitha. Okay. Rĩu ko Raila nĩ aroire gĩtĩ kĩu kũngĩrathire atĩa? Korwo nĩ aroire. Niĩ ona ndiũĩ tondũ athũngũ mbere matingĩmwenda tondũ nĩ Mũracia. Athomeire Racia. Na Racia na Amerika nako nĩ mararũa mbara irĩ kuo. Rĩu nĩ gũselect maraselect mũndũ wa gwathana mabũrũri ma Afrika. Okay. Kũrĩ Ithĩramu narĩo kana wa Kristiano marauga nĩ maraitĩrĩria Mũithĩramu maguta athane kũ. Ũthamaki ũcio ndũngĩtĩkĩrio na arĩa mararuta mawĩra macio mbere nda icio ciao nĩ igũtũrĩka icio iratũma maheo mbeca makauga nĩ maraitĩrĩria Mũithĩramu maguta gũkũ. Thĩna wa Mũithĩramu nĩ ũrĩkũ? Na ithe ndahoyaga Ngai? Nĩ ahoyaga Ngai. No ningĩ Ngai athurĩte Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ gũkũ. Nĩ watongoria mahoya. Na nĩ marigithanĩtio nĩ mũthũngũ tondũ mũthũngũ ekaga kĩndũ gĩtagwo divide and rule. Na rĩu njũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, wagweta Mũgĩkũyũ na Mũthũngũ na kĩrĩ, Mũgĩkũyũ na Mũmĩrũ na kĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, kũu nĩ gũkorwo we wĩ mũndũ tribal wendete rũrĩrĩ rwaku mũno. Ndĩrakĩrwenda nĩ niĩ njugĩte kũgĩa matribe maya mothe. Iwe. Nĩ Ngai na nĩoĩ gĩtũmi na akamahe o andũ mũhoere wao. Na Ngai nĩwe ũthondekaga mĩhoere ĩrĩa tũrahoya nayo. Nĩ Ngai ũthondekaga kana nĩ andũ? Nĩ Ngai. Agathondekera Mũgĩkũyũ arĩhoyaga arorete Kĩrĩnyaga. Mũembu, Mũmĩrũ marĩhoyaga marorete kĩrĩma kĩrĩa. Acio ti andũ mokire na maũndũ macio? Acha tũrĩ a mũhĩrĩga wa Ibrahimu ithuĩ. Na Ibrahimu microphone ĩno anga nĩ ũramĩũrĩra hanini. Ibrahimu nĩwe watũmĩtwo athiĩ athĩnjĩre Ngai mwana wake nĩgetha eke atĩa? Arathimwo. Na Ibrahimu akĩoya mwanake wake agĩthiĩ gũthĩnjĩra Ngai. Nĩguo akinya harĩa akĩrwo Ibrahimu tiga nĩ ndona wĩtĩkio waku nĩ mũingĩ nĩ mũkĩru. Ũguo tiga gũthĩnja mwana. Oya mbũri ĩrĩa nguoheire kĩhinga-inĩ. Nĩguo ũthiĩ ũthĩnjĩre ngũrathime. Nĩguo Mũgĩkũyũ arathimĩtwo thĩ yothe gũtirĩ handũ atakinyithĩtie magũrũ make mena Mũembu na Mũmĩrũ. Na rĩu rĩ ta rĩu ũngiuga ũguo rĩ Mũthũngũ nake ndagũkĩrehe thĩna auge nĩwe ohetwo ũgĩ Mũthũngũ? Ĩni akaheo ũgĩ na ũgĩ wake nĩ mũkinyu mũico. Nĩguo ũratũmagwo nĩ athondeka ndege akaga kũrecoganize Ngai. Ona agathondeka macini cia kũhaicaga na gũkũ igũrũ gwetha Ngai. Na Ngai eragwo nĩ mwaki. Niĩ na meciria makwa marĩa Ngai andeithĩtie namo njuga Jesũ aikaraga thĩ ya riũa. Tondũ nĩkuo gũtangĩkinyĩka nũrĩ thĩ ĩno. Kũrĩ ũngĩkinya kuo? Kwĩ riũa? Thĩ ya riũa. Atĩa? Gũtirĩ? Athiaga akuhĩrĩrio o harĩa nungĩro hau akameroti na macini ciake. Ũkeyonera nginya ndege igĩthondekwo maga gũkũrecoganize Ngai. Ndege icio ikagwo iria-inĩ ikanina andũ magana. Nĩguo rĩu maũndũ mamwe matikũbatara ona kwĩrwo tondũ Ngai augĩte ombĩte mũndũ na mũndũ nĩ mũndũ mũrũme na mũhanĩre wake. Aiguage akona ona hoya mũno akauga maĩ maya nĩ moke magoka o ta Ngai tondũ Ngai nĩguo augaga indo ciothe. Oraga andũ augaga andũ angĩ nĩ moke. Ũguo na mũndũ mũrũme ũguo nĩguo abatiĩ gwĩka? Nĩguo abatiĩ kũhoya Ngai amũigue. Rĩrĩa aga kũmũigua
aga kumuigua no gukaga tareu ne kuri thina umwe guku to gutie kitu ituika ituika rekagwo Ngai akathondeka uthamaki ukiuma hari uyu ugiuka hari rika riri gukagea ituika nigetha riri rikarathimwo no riu ituika riu tirike kuma hau tukinyete ituika kari kuga atia ituika ni kuga uthamaki no uma hari mundu gwitwo Kenyatta wathie hari mundu ungi munina nini riu uthamaki ukoretwo ugithamakwo no andu aria uri na mahetia ni undu ndwikitwo ituika ukona uthamaki ona woka uriku ukagea na ngoma ira uthumbura riu ituika rigwikika wauma kuwathie ku ni kuri Mwangi na Irungu ni wathamakia bururi uyu Mwangi na Irungu nia Mwangi na Irungu ni athuri na riu tariu ni Mwangi urathana na noguo urathanaga Mwangi Ruto ni Mwangi ni rika ria Mwangi ugo oro wigi rika nginya na mundu gwitwo Uhuru no rika riu Irungu ni ririku Irungu ni riria ria athuri aria kurutania matura nguru riu ni amagirwo gukorwo magiathana riu aria magereire ni makorwo magiathana no Mwangi uyu no Mwangi ti mwikire ituika ni mburiri ciumite ona kuigoka ikehagira uthamaki-ini tondu riu Mwangi uthamaki no umire he Irungu ugiuka hari Mwangi no ti mwikire ituika ugekirwo ituika ri riria andu makaigua Ngai ni maheo riu uria muthamaki uria we na maheo kirira giki na riu njuri atiriri muthamaki uria we ri uguo na Uhuru ndari muthamaki uria we atagekirwo ituika ndurona ararikiriirie na gutuika muthamaki ukugiririo ni andu muthamaki ndabatie kugiririo muthamaki ona kurumwo ndagereire kurumwo na riu nginya Uhuru ndari na kirira kiu na riu kaituika rikagwo atia ni amarikaga athuri aya ndakwira matura nguru tani niguo ndiroria niki rikagwo tandariria niki guthia na mbere ni mburi irutagwo ikanengerwo Ngai agathaithwo akerwo witikire andu aya ethi ta inywe riu nyoronire muraubuthukire mugitagwo jensi ni murahurirwo rithathi andu aigana ningi mangicoka ringi riu no guthuke makiria arabu riu ni ituika riraria bururi na mundu uria guthondeka mehia macio na maundu mothe ni Uhuru Muigai wa Kenyatta korwo nio ne mundu na ndirari gwake arahe appointment itaramenya kana ikurika tondu matiuyo na ndiratuma mundu gwitwo Kioni ndiramera mwaga gwika uguo mweterere thakame ria guiteka bururi iguitika ri riu ndui ni kuga turauga ihinda ririho ria Ngai na ni athondekete nirio riri urona no gachagachere bururi ona titere thirikari na riu thakame iguitika ni undu wake Ngai mutindu ingihota kugiriririo no andu metikirire kuruta mburi icio cia ituika na athuri macokanirire merane tugwika ituika riri atia na Ngai ararumanirira na maundu macio maitu niki handu macio takiri no na taru undu ucio undu wa Kenya ri na undu wa athuri ri na wathothani wa guku ri undu ucio ri na ithi ti maundu maitu macio ni ma ruciaro rwa Ibrahimu ni nginya ucio no Ngai uriko ucio maundu mau maituika guthinja naki ni urona Ibrahimu eritwa athinje mwana wake akinya hari akihinga-ini akirwo oya mburi ria ngurathime no riu ni Jesu ni okire ni undu witu Jesu okire agitwira atia okire agituika igongona rimwe na ria agitwira nie ndioka kwihia mawatho ma Musa niguo atwirite ndoka kumarikithia magie hinya tuthie na mbere namo nginya Jesu acoke ni no ucio tiguo tauri uria ukoragwo wiho thiini wa andu
wakuga ati ndanoka kweheria mawatho ma Musa nĩ gũkoragwo no taũri ũngĩ tofauti na ũcio nĩ ũrĩa ũtarĩ mwagĩrĩru. Okay. Maũndũ mamwe anga nĩ maritũhaga na magatukania andũ. Maritũhaga tondũ andũ marĩ kuma mĩira-inĩ yao maingagĩrwo kwa ngoma. Kuma mĩira-inĩ yanyu? Ĩni. Mĩira nĩ Ngai ũthondekete na agatũma Musa. Nĩ Ngai kana nĩ andũ? Andũ gũtirĩ ũndũ mangĩhota matarĩ harĩ Ngai. No mũhaka meragwo nĩ Ngai. Gũkoragwo na seers aingĩ no matiĩtĩkagio. No na thũngũ ona makĩhoyaga macaitani mbere nĩ makĩte nginya makanitha ma ngoma gũkũ. Na nĩ mathiaga kanitha-inĩ icio kũrorerwo future yao. Kanitha cia ngoma kana? Ĩni. Ngoma akĩrĩ hinya. Cia kũhoya ngoma? Ngoma arĩ hinya na thiaga kũhoya Ngai mbere yaku we. Ngoma? Ngoma athiaga kũhoya etĩkĩtie Ngai akainaina. Athiaga kũmũhoya atĩa? Ĩgũturia maru akamwĩra njĩtĩkĩria hutie Simon na nyũmba yake. Ũguo athiĩte ũrĩa ekire hĩndĩ ya Ayubu? Nĩ Ayubu. Ambaga gũkũhĩta mbere? Ambaga gũkũhĩta mbere. Nĩguo ahĩtire athamaki aitũ tene matũraga kũu. Ũguo athamaki arĩa mekuo mahoyaga ngoma? Mahoyaga ngoma. Na rĩu wĩna ũma wa ũhoro ũcio ma? Niĩ? Ĩni. Ũrakĩona ũrĩa mareka. Gen Z maumĩra makoraga. Magĩrĩire kũragwo kana kũigwo haha morio nĩkĩ marenda. Tondũ rĩu ũcio ti Ngai? Ũcio ti Ngai. Ũragani wa gũita thakame ũcio nĩ ngoma. Okay. Ĩni. We? Ngoma athĩnjagĩrwo andũ. Athĩnjagĩrwo andũ? Ta rĩu nginya mathibitarĩ maingĩ ũrona nĩ marutaga sacrifices cia kũraga andũ. Haiya. Nĩguo mahe ngoma kana? Nĩ mahe ngoma thakame. Ona thamaki aya menda gũthĩnjĩra ngoma mathiaga kũu magetha andũ makauga anake moragwo ta 20. Kũu thibitarĩ? Nginya mbathi-inĩ igĩthiĩ ikoraga andũ ta 50 nĩ igongona rĩa arutwo. Ĩni. Na rĩu mathibitarĩ rĩ nĩ mandagĩtarĩ ma kũraga andũ kana nĩkĩ gũgũthiĩ na mbere? Rĩu rĩ marĩgĩtarĩ makoragwo makuĩte cindano ĩmwe njega mwena ũyũ. Nĩ wonaga ekagĩra afroni na cindano ĩrĩa njũru mwena ũyũ. Warithiũrũrũkĩrio na kamachera karĩa ũkamba gũkarorwo history yaku na ũrwaru waku na kĩ ũkono we no kũgia ũragia andũ ũkahũrwo cindano njũru. Haiya. Ũgekwĩra ndũthiĩ Kenyatta wone andũ mararutwo kwa igana. No nĩ kũrĩ ũrĩa ũgĩkuaga nĩ ũndũ wa ihinda rĩake gũkinya? No nĩ kũrĩ arĩa magĩkuaga tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinya? Rĩkinyithanagio nĩ Ngai rĩa gũkua ti mũndũ. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ĩthĩ gũtirĩ arĩa magĩkuaga tondũ ihinda rĩake kũringana na Ngai nĩ rĩakinya? Rĩa Ngai nĩ rĩrĩ oho. Na rĩu ikuũ ici cironeka cia andũ mena mĩaka mĩnini ũguo cigĩkorwo cikĩrehwo nĩkĩ? Ona amwe makahithwo makora. Ũgwĩciria nĩkĩ? Na ndĩrakwĩrwo kaingĩ ngoma arĩ thĩ ĩno. Ĩni. Akahuri ake. Ona Chakahora no marahuririo marĩ ona makanitha kana marĩ ona kanitha. Tondũ Ezekieli nĩ mũkanitha. Ĩni. Okay. Na thirikari ĩrĩ okuo. Kana ũrauga thirikari nĩ thiaga Rũraya gũcera ĩgatiga bũrũri. Ona ĩngĩthiĩ no nginya ĩmenye ũrĩa kũrathiĩ. No nginya ĩmenye kũrathiĩ atĩa. Rĩu thirikari nĩ ĩramenya ũhoro wa Chakahora. Gũtirĩ ũndũ ĩtoĩ. No ndĩraria ũhoro ũcio. Kuonania marĩ o mahinda-inĩ macio makwenda andũ marutwo magongona. Ĩni. Okay. Nĩgetha rĩngĩ maũndũ mao magacĩre? Maũndũ mao magacĩre ma ngoma. Ĩni. Okay. Okay. Rĩu kũringana na mahinda manyu rĩ kũringana na ũrathi ũrĩa warĩ kuo rĩ
Na nĩ ndaũrĩtie kĩũria kĩu kĩngĩ no ndiakorirwo dissatisfied. Ta rĩu ta ũrĩa etagwo Mũgo wa Kĩbirũ. Ũrĩa arathaga ngane gũkoka rĩu ta ũrĩa arathĩte ũhoro wa nyoka ũguo mũgithi nĩ arathĩte ũhoro wa mũgumo mũkagũa nĩ arathĩte ũhoro wa thũngũ nĩ magoka. Ndio. He maũndũ marathĩtwo ma mahinda-inĩ maya tũrĩ. Ĩni. Marĩkũ? Nĩ augĩte rĩrĩa mũkona gwakuhĩrĩria gwĩkĩka maũndũ andũ mareme andũ aya mareme mage gwathĩka hĩndĩ ĩyo mũkaeharĩria nĩ kũrĩ mũthamaki ũgoka wa thayũ. Nĩ augĩte ũguo? Ĩni. Na ihinda rĩrĩ nĩ ũrona anake anini nĩ maremete ona irĩtu ona matirahikania. Kũhikania no mũhaka? Ĩni to mũhaka. Ngai akiugĩte thiĩi mũciare mũiyũre thĩ. Ũkwaga kũhikania nĩkĩ? Okay. Na mũtigatigane. Tondũ nĩwe wekĩra saĩni o igũrũ. Rĩu andũ nĩ maratigana gũkũ magĩkaga mawaganu mangĩ mũtumia ona ahota gũgũtiga agathiĩ ũmaraya-inĩ. Ĩni. Rĩu augĩte rĩrĩa mũkona maũndũ macio mekĩka. Rĩrĩa mũkona maũndũ macio mekĩka mũmenyage mũrũ wa mũndũ arĩ hakuhĩ gũcoka thĩ ĩno. Nĩ ũrĩkũ ũcio mũrũ wa mũndũ na nĩ Jesũ. Nĩwe ũkũrehe ũthamaki wa thayũ. Nĩwe ũkũrehe ũthamaki wa thayũ gũkũ thĩ ĩno. Na ndũkahenio kũrĩ kanitha yũĩ. Ona thirikari kana ona mũndũ mũgĩ ũthomete profesa matiũĩ. Aca. Ũthamaki wa thayũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kana nĩkĩ gĩgũcenjia? Kĩndũ kĩrĩa gĩgũcenjia nĩ ũthamaki ũcio wa mĩciĩ gũtemangana. Nĩ mũthamaki ma gũkoragwo gũtiagĩte mbura andũ nĩ marona irio. Gũkoragwo kwĩna thayũ nginya gwaku mũciĩ ũkirĩte ũguo nĩ ũraigua ũrĩ na thayũ. Thayũ ũcio nĩguo gũka. Andũ nĩ marĩrwaraga. Ũthondeke andũ marware mahoya Ngai agũkĩmathondeka. Ũguo gũtirĩ kũrwara. Gũtirĩ kũrwara. Na maũndũ maingĩ marĩkĩkaga Ngai enda. Na nĩ kũrĩ andũ rĩu marauga ũcio ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ marauga ũcio nĩ ũgũrũki. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Gĩti kuga marakiuga Ngai nĩ mũgũrũki. Nĩ kuga marauga Ngai nĩ mũgũrũki. Kana nĩ akuire na agĩthiĩ gũthikwo Amerika. Na Ngai arĩ kuo. Na Ngai ti mbica. Acha. Ngai nĩ kĩũmbe ũtangĩhota kwĩrorera na maitho maku. Akoragwo gũkũ. Ũranjĩrĩ nĩ ũthiĩte nginya gwa Caitani. Ngĩcoka ngĩrutwo gũkũ. Ngĩharũrũkio gwa Caitani kũndũ kũriku. Kũrĩ andũ airũ kiri. Na arĩa erũ marĩ o kũu. Ngĩkora kũu nĩ masista arĩa mataciaraga. Arĩa merĩtwo nĩ mũbĩa matigaciare. Na ngerwo ndĩmerage ũguo mũgaciarĩra o kwa ngoma. Nĩkĩ? Na ngĩkora kũu no twana maciarithĩtio nĩ ngoma. Masista acio. Niĩ ona kũu nĩ kũrĩra ndarĩrĩire Ngai na ngĩturia maru. Ngĩrĩrĩra Ngai ngĩikĩrio kĩndũ gĩa kũnduta kũu ngĩhaicio ngiuma. Ngĩcokio thĩ ĩno. Na niĩ ndirera mũndũ atĩ ahe mbeca. Nĩ cioneki iria nyonetio nĩ Ngai we mwenye. Okay. Rĩu ngoma hana atĩa? Ngoma hana atĩa? Ngoma nĩ kĩndũ gĩthũku mũno. Mũndũ mũthũku mũno cura. Na mũirũ kiri. Na nĩkĩ andũ moigaga atĩ ngoma nĩ mũndũ very handsome. Nĩ handsome ona arĩ mũirũ. Okay. Ĩni. We? No airĩte ndiũĩ kana ũrĩ wona Turukana kana andũ manyuaga bangi na one. Ahana ũguo. Okay. We. Maũndũ kaĩ makĩrĩ maingĩ maya. Maũndũ nĩ maingĩ na niĩ ndirera andũ mamake. Nĩ maikare o mũndũ kũrĩa aikaraga. Nĩ agũkorwo nĩ Ngai kuo. Kana nĩ Jesũ. Nĩguo. Tondũ kĩrĩa twĩrĩtwo tũrore biũ nĩ ũhoro wa Ngai. Rĩu mũndũ ũtakũigua niĩ ndirĩ na kĩboko gĩa kũmũhũra. No kuugaga
nĩ maremire niĩ ndera Ngai ũguo rĩ agakĩmenya akũmatha atĩa eni ngũria atĩrĩrĩ rĩu tumie ũhoro-inĩ ũcio tũcoke mwena ũngĩ tondũ nĩndĩrona we wĩ mũthuri rĩ ũhoro wĩgiĩ ciama ciĩkuo cia Ũgĩkũyũ ũrakora andũ acio nĩ mararũmĩrĩra maũndũ marĩa ma Ũgĩkũyũ no matiĩtĩkĩtie Jesũ nĩ marakorwo makiũkĩrĩra Jesũ na makamũruma na njĩra nene mũno wacio atĩa rĩu wacio rĩ no kũrigwo marigĩtwo na niĩ ndĩrahoya Ngai ameguũrĩrie mamũmenye na metĩkĩre kũnyenyekera metĩkĩre mbere magĩthiĩ gũthĩnjĩra Ngai mũndũ ndakoimage kwamũka tondũ uma kwamũka guo nĩkĩ ũraire ũgĩtharia na ũgĩka maũndũ matagĩrĩire mbere ya Ngai wĩna mũtumia waku nĩ ũhetwo mahinda na mathaa tondũ ũgĩthiĩ kũruta igongona wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũikarĩte kiumia kĩmwe ũrĩ thingira waku mũtonanĩte na mũtumia waku mũtonanĩte na mũtumia tondũ mũtumia nĩwe wathahirie bũrũri ũyũ biũ rĩrĩa etĩkĩrire gũthiĩ onake nĩ Shaitani na njũrie atĩrĩrĩ ha mũtumia ũyũ wamba wĩikara wiki ĩno ĩmwe rĩ uga nĩ wiki ĩmwe kana nĩ thikũ cigana nĩ wiki ĩmwe ũkamba gũthera na he irio iria wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa na irio utagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ĩni irĩkũ wagĩrĩire kũrĩa rĩngĩ ũkorwo na ihũgũ rĩaku kũu nyũmba ihũgũ nĩ rĩtũ mwatũ wa kũhitha nyama ĩrĩa ũrĩrĩaga kũu kana ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo rũkũri nĩ ndaruona nĩwaruona ũgakĩrũmaga o kanini ũguo nowe ũkwĩrugĩra nĩwe ũgwĩthondekera rũkũri rũu nakĩ andũ arĩa marathiĩ kũruta magongona na hĩndĩ ĩyo auma ona tiga rĩu mũtumia wake auma na mũhiki amũmaraya kĩrabu ũcio ndagĩthũkia nginya bũrũri wothe na igongona rĩu no rĩmũrĩe ĩni rĩtikũmũraga tirĩ ũrĩtũmĩte wone bũrũri wagĩa ngoma tondũ bũrũri nĩ mũgũrũku ũyũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ũguo rĩ tondũ tũraria ũhoro wa mũthũngũ na atongoria arĩa mekuo kũhoya ngoma no na athuri acio amwe rĩ maũndũ marĩa mareka rĩ no maratũma Ngai atũhũre makiugaga nĩ ahoi makarara na twana tũu tũmaraya magacoka gũka kũrutĩra Ngai igongona na andũ aya no marera andũ atĩrĩrĩ Jesũ ti makamũcambia mũno na makamũruma makiugaga Jesũ ti Ngai makiugaga Jesũ nĩ kĩhĩ kĩa Maria nĩguo maugaga nona na nĩ kũrĩ kũndũ gũkora nginya rĩu nĩ matirĩ mwena wa Ngai biũ completely kuonania marĩ mwena wa Shaitani rĩu no marachangiĩra kĩ nĩkĩo ũtaragĩra tondũ athĩnjĩri Ngai arĩa mareka ũguo ti akinyanĩru namwe nĩ mĩkora ĩrenda kũhũna nda na ĩrenda akorwo nĩ indo iheo mbeca ĩni njũrie atĩrĩrĩ tũngiuga nĩ gũcokerera ũndũire witũ rĩ gũtirĩ handũ tũrabatara kũiga Ngai kando Ngai nĩ tũmũrehe hakuhĩ mũno atwaragĩrie na agatũtwara ũrĩa kwenda agatũrehera thayũ atĩ mũtumia ndangĩkũrutĩra ngoma oe banga gũtemange kana etemange kana orage ciana thayũ na tũtirabatara kũiga Jesũ kando Jesũ tũrĩ onake ona nĩwe ũratũmirwo gũkũ oke arehe ũthamaki ũyũ wa thayũ ũguo mĩaka 1000 yathira tũtiũĩ Ngai ageka atĩ ahota gũgakũnja bũrũri ũyũ ta karatathi wĩkĩre mũhuko ũthamaki wa thayũ ũroka mĩaka 1000 thutha ũcio rĩu tũtirĩ tũraguũrĩrio ũrĩa Ngai agwĩka nĩ judgment ĩgakorwo kuo ũrerwo nĩ ũthamaki wa tene na tene Biblia nĩ twagĩrĩirwo kũmĩiga kando Biblia nĩ ya gũtũririkanagia kũrĩ Ngai ũguo rĩ andũ othe mũndũ wothe ũrera andũ macokerere maũndũ ma kĩrĩa rĩ Ũgĩkũyũ wao rĩ tondũ andũ aingĩ nĩ morire kũu mũno reke njarie ũguo no rĩu ũrakora indo ici ciothe makerwo Biblia yarehirwo nĩ mũthũngũ Jesũ arehirwo nĩ mũthũngũ no ũgakora makĩaria maũndũ moru ũguo ũcio nĩ andũ a ngoma tondũ
Bibilia yandikirwo ni a Christian a Greek na nio mandikagirwo yo no ni irarehe maundu mamwe twerirwo ni Jesu kana twerirwo ni Musa magakorwo mariha me hau riu tungikiaga guthoma tumenye uhoro uyu kinyi na tutigathome kabazi kamwe tuthome kabazi gothe na njuri atiriri ni twagirwo gufuata maundu ma Musa ni twakirwo nginya ni Jesu aria marauga tutigafuate ma Musa tufuate ma Jesu acio ni ngoma iria ciukite ikeira nigetha itweherie ku ikuri Ngai nigetha onako ni tiri uyu moeto Ngai arakara gukimuraga inyuothe uguo ngikaigwa mundu urakwira ndukarumirire ni muchaitani ucio ndikaitiri ndauga uguo tiri ndauga uguo okay uguo turumirire ma Musa na tumirire ma Jesu one okay ndi ndaigua riu ri ndona ni twathie wega muno ndiuka na he undu ungienda kuga tutanarikia uguo undu uria ingienda kuga ri ni guthaitha kirindi giki kiri thi ino na mundu atige kuhenia andu ati niwe munengere mamuraka Ngai niwe uroka uhoro wa judgment yo ajera na judgment niwe ukurehe nginya thamaki a thayo aria matangika corruption aria matangiroga andu aria angi aria matangithukia andu aria angi nginya na kanua gaka makumaheo uthamaki wa thayo riu nie njetereire Ngai niguo gwika uguo arehe muthamaki wa thayo ne nyitire andu riu eherie shaitani amuikie iria-ini ria mwaki utathiraga tondu ni ahititie aingi na niwe mwitikio muno shaitani niwe mwitikio ni andu muno thi ino gukira Ngai makarega Ngai nikio urona aramoraga akarehe mbara ageka atia kiu nikio gicamio kia Ngai okay mwamuremera okay akambiriria gwika maundu macio mothe okay riu tukiri na ihinda ya gucokerera Ngai to niguo arauga njokererai na ni ngumuhonia na honie bururi wanyu twacokerera Ngai ni agutuhonia na honie bururi ni agutuhonia tondu ithuothe turi arwaru murimu wa kwira andu hatwetere twirwo ni Ngai ona mundu uria uratumwo ni Ngai arerwo araria ndeto cia mathara ona mundu uria uraheana uhoro wa ma arerwo uhoro ucio ti wa ma tondu akararia maiyuire thi ino aria maratongoria riu ni shaitani na shaitani agitongoria wira wake no gukararia aria mararia uhoro ni gukararia na kuraga na kuiya niguo nginya andu mareka bururi uyu ati nginya twita tutu mundu ni akuiya niguo akone tubecha turia Ngai ahe bururi twa majani twa kahua no kuiywa iraiu niguo riu Ngai akiri na tha na andu macokerio uma wao okay we ni ndanyita to ndirakwirire ma na kihoto ti undu umwe ma na kihoto ti undu umwe niki kihoto ni maheni njuke ngwire ihoto ithatu ino yaku ona ndatwarwo igoti-ini jaji akwandika urugame na ihoto na niguo andu othe mahana matombo mao marumireire ihoto matirumireire ma na ni egutukura ukombo-ini twera Ngai uhoro wa ma ni twahonoka ni twaikara uria kwenda uguo thiri ni gucokerera Ngai gutire undu ungi na ma niguo wow thank you muno hau twarikiriria naho ni hangenia muno na Ngai akurathime ni guka guku hindi ingi na ni gutheria hau uraugite uhoro wigi tuika uguo wanjira riu kuma undu ucio tu urekikire waraira kugwa no ko kwi maundu manene ma gwikika marareho manene tondu na ni kuonoria ngironoririo ya thungu aya ndakwira ni muracia na niwe urahitagwo muno ndakoe giti kiu tondu wa mbere nioi tutire twaheo wiathi no tieti uhuru na niwe ongira supportire nie tutindike muthungu nginya uthamaki wa thayo aruruke
Okay. We. Tondũ Ngai athaga nginya ona nĩ athaga Shaitani. Akamwĩra thiĩ ũhutie ng'ania handũ thiĩ wĩke ũna. Nĩguo. Rĩu tũkĩerekeire bũrũri ũyũ nĩguo bũrũri wa Kaanani wa kĩĩranĩro ũyũ. Na nĩguo twerekeire tũũnyite tũkinyanĩre. Tondũ nĩ twaũrekirie na mehia. We, thengiũ mũno. Na ũmũthĩ nĩ ũkũheana namba ya thimũ? No ngũheana tondũ ndiraria ndĩ cuba-inĩ ta ĩno. Nĩguo. Ndĩraria hingũrĩirwo nĩ Ngai. Njarie ũhoro wa ũthamaki wa thayũ. Nĩguo. Na njokie andũ mũgũnda ũrĩa maingatirwo. Nĩguo. Nĩgetha thĩ ĩgĩe thayũ. Tondũ Ngai aroka na ũthamaki mwerũ. Nĩguo. Maũndũ merũ. Rĩu tũikare tũrĩ erũhie. Nĩguo. One. Mahe namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 07 122 580 43. Nĩguo. 07 122 580 43. Nĩ ũkũmĩcokera o rĩngĩ. Nĩ 07 122 580 43. Nĩguo. Mũndũ kwenda kũnjũria nginya kĩũria niĩ ndĩmũnengere mamũraka ma kũũrio ciũria nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ho. Na ndingĩaga kũmũcokeria ona ndingĩmũruma. Andũ amwe moragio ciũria makarumana. We ndũkũrumana? Niĩ ndingĩruma mũndũ tondũ ti niĩ ndĩmũmbĩte. Na arĩ ho orie mũndũ ũrauga mũgambo wa Ngai kĩũria. Nĩguo. Nĩ anjũrie. Ĩni. Asanteni sana, thengiũ mũno. Na nĩ njũĩ nĩ mwĩrorera video na nĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria nĩ agũkĩũria. Nĩ akũria. Tũkũrĩkĩria hau ũmũthĩ. Na Ngai wa muoyo akĩmũrathime. Na mwĩtĩkĩre gũcokerera Ngai. Mũrathimwo, mwĩtĩkĩre gũcokerera Ngai witũ wa Gĩkũyũ na Embu na Mĩrũ. Mwĩtĩkĩre tũmũthaithe atũcokie harĩa twarĩ. Nĩguo. Asanteni sana. Yes, mũrĩega eroreri aitũ na arata aitũ na customers aitũ. Ithuĩ tũrĩega mũno makĩria twĩ haha na twĩ haha Courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndĩ haha ndĩna director na Mr. Kamori. Karibuni sana, ndĩmũnyite ũgeni na ndĩmwĩraga mũkĩigua mwĩ harĩa hagĩrĩire. Ndĩmwĩraga mwatuona handũ ta haha mũkamenya atĩ nĩ twamũrehera indo njega, twamũrehera maũndũ mega mũno makĩria. Na nĩ mũrona thikũ ici director ndarahurũka, nĩ project after project after project. Tukauma na gũkũ, tũgathiĩ kuma Musingi, tũgathiĩ Kithioko na hau mbere haretwo kwa Muthosi, tugoka Kithioko ũguo tondũ tũraugire mwaka ũyũ. Actually rĩu ngwĩciria ũrĩa twĩraga subscribers aitũ atĩ no nginya mũndũ egere na handũ hake, ti rĩngĩ nĩ mwaka ũyũ. Mũthenya wa mũthĩ twĩna broti kana mũgũnda wĩ handũ hega mũno makĩria, Orami-inĩ ka icio nĩ thigari ndaigua Kamori. Haha nĩ mwaki na reke twambe tũgeithio nĩ Kamori na director na nĩgetha tũcoke tũmenye ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ. Kamori wĩ karibu sana. Asante sana. Ũkĩgeithia andũ aya. Mwĩroreri wa Simon K TV, nyambe ngũgeithie na ngeithi cia mwathani. Rĩu mwaka Simon ti mwerũ rĩngĩ. Nĩguo. Rĩu twĩkũnina Januari tũkaingĩra February rĩ. Twĩ mwaka-inĩ. Ndĩmere me karibu mũno. Ũmũthĩ twĩna maũndũ mega mũno Simon. Na project ĩno ndiũ ingĩmĩhanania na ĩrĩkũ. Twendetie hau gabere. Ĩno nĩ mwanya. Ĩno nĩ mwaki. Ngwĩciria ĩno nĩyo project ĩrĩa tũngiuga twendetie tuhakanite na neighbaka haja ndakwira na nyumba ya ihiga eni koguo guku kwina kiria giothe mundu erirageria niguo aikare mai nimo maya nyumba nicio ici miena yothe na thogora ndiria ndirigicoka kumatangathira ni marigwa ni thogora mwega muno ndikimere maikare hau director to take through na kuma hau ni tugugibanga na uria mundu kwenda guku uria kwigwatira ngwete horo wa taito ciothe Simon ngwiraga ni twamaheire mundu wothe oninete mieri 2 gutire mundu utari na taito yake andu a Musingi phase 1 taito ciao ni hindi riu cirabia process koguo ni njui tutanathie muno taito ciao ni mundu ni egwitirwo mundu
akiire agikorwo na taito ya mugunda wake niguo yes asante sana Mr Kamori na ni thank you ni undu wa ndire ndaigua mundu agicomplain ni undu wa taito ona hanini actually ona andu ingi ndirona marakiria balance taru he mutumia urakire atumia terĩ kana atatu gukiria balance ngimutumira rithiti ya mwisho ndiramutumaniria na taito magakena ni undu wa uhoro ucio na niĩ ngakena muno ni undu wa uguo kuona ati gutire mundu uri wa complain ni undu wa taito director ndukigeithie riu customers ciaku riu Simon ni kugeithia andu aitu niguo na ngeithi cia wendo wa mwathani niguo itondu Ngai ni atuigite kuma hindi ria twirigaine niguo no ko riu ngani tu o wiki tutiragoka undu turakorwo twi hamwe niguo koguo tugagicokeria Ngai ngatho undu wa gututwarithia niguo na gututwara twi hamwe niguo na makiria Simon o uguo wiki iyo iroka o uguo iroka niguo kuga ti kindu kinene kiho niguo koguo tukera mundu uria wona kaundu gaka agatengera tondu na icio indo iria iraima rita riri ni iria cietagwo mwaki iti ni mwaki ndakwira riu aria marigu kwanza ruta haha ma kiuga ati ni ithuĩ niguo ni turageria haria tungika atia tungihota niguo koguo tugacokeria Ngai ngatho makamera me karibu sana asante sana thank you muno director ni ndona ni waturehe bururi uyu wa iria na uki riu ni ona nditinda ngiuririria guku ati wega wa guku ndo ni riu ni ndaumenyire na ngiuka ngiuga ni nguikara guku no riu mundu riu aimakuo riu guku ndingienda itharu nakuo mwiroreri wakwa reke ngwire uguo muiguaga director akiuga haha ni bururi wa iria na uki na by the way ri agandu ni mara invest muno guku taru tugiuka haha tugiuka kunyita the greater ri he investment munene muno i hau muno hena mundu uraka kiganda kinene muno kiganda kinene muno riu ni hindi ndiretikia maundu maria uranjira kiganda kinene ndakwira ugoke na hau mbere kidogo na hau urorete na Kithimani he mundu urakire kiganda kinene skill na hena wiguo koguku kungi niguo uke uingire na barabara ina haha ya Kithio ya haha Kanyonyo uingirite oguo ikuruka na hau hena mundu ungi ningi wa kite uikurukite na kuria Kivaa ni akominene muno niguo koguo Simon ngakwira guko ni ku the next frontier niguo riu ni njitikitie uguo na ngona atiriri ngona itonga nyingi cirorera na guku ndiuka ni undu guku migunda ni affordable ni undu wa kindu kimwe Simon na ningwira taru mugunda uyu no igua bei iria turenderia andu aya niguo tanjira ni hongiona ruiru ruo na gweta tanjira ona tiga riu ruiru angurifa gutire keno gutire makuyu gutire kundu ungiona na bei iriku iyo Simon kundu guku ri kwina mai niguo tutinda tukiaria hau tau ngwiraga he mucaina wina haha wahituka mwiki urona kiganda kiria mundu ucio eigite ku niguo tio China na uri andikite ku to kwina availability ya riba power ikuo mai mekuo na tawenda kutumira sora niguo atumika very true guku ngwira uti kindu gitakuraga ndakwira utire na taru wagweta mwingi taru hetu indo nyuma kugura mwingi na ndatugura ngaraithi gukira ria ndiraguraga na guku gutheka na ni taoni nene muno kundu guku finally director ni ndirona atiriri ni tuguthama na kure uria unjira ni turiuka guceta guku ri ni ndirona iroto icio ni cikuhinga reke ngwire Simon ngwiraga uhoro wa kindu twitaga Nairobi Metropolitan Region turaguinagira na nyamu iyo ona andu uthie guguine download Vision 2030 niguo download plan ya Nairobi Metropolitan Region cie guguine ucithome ucigerere thuru niguo urore taru umuthi Simon ungirora raini yo yothe ya Gitengera Kajiado na Manga ikurite oguo ni undu wake ni undu wa Nairobi Metropolitan Region nikio kwahingukire oguo na World Bank almost every year ni maheanaga mbeca cia kuhingura tutaoni turia twi thiini wa Nairobi Metropolitan Region na ni mbeca nyingi iheanagwo na ciukaga guku area no yothe tarau ino twi Machakos is part of Nairobi Metropolitan Region tarau gaka gathoko wonaga uguo ga Githioko uri uka hindi ngi urigwo kaniko ni ngwiraga mbia iria ithiururukaga guku every
every Tuesday na Friday kundu guku nĩ mbia nyingĩ mũno ithiũrũrũkaga nĩ andũ arĩa mokaga haha hũria biacara koguo ngĩkwĩra gũkũ kũndũ ti gĩthaka ti atĩ ũrĩa andũ meciragia nĩ mahiga-inĩ ndakwĩra nĩ iria na ũkĩ nĩrĩo nĩrĩo nĩ njĩtĩkĩtie ũguo Kamori we nĩ wĩtĩkĩtie ũguo nĩ njĩtĩkĩtie ũyũ nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ mũrata wakwa na niĩ nĩ njugaga nĩ thoni mũno mĩaka ĩgũka ũkaugaga atĩ Simon atwendagĩria broti cia iganana na ndũrĩ ona kĩ ũkaiguaga atĩ na gũkũ nĩkuo gwakirwo makĩria go down marĩa manene mũno nĩkuo kwĩna iganda iria nene na iganda nĩ nyonaga ta cikũragia kũndũ exactly tondũ ũmenye nginya aruti a wĩra rĩu mambia gũthetwo kũu nĩ mambagia gũka ta rĩu ngũkũhe good example ta rĩu he handũ ũngiuma haha ũthiĩte na kũrĩa Oroitoktok rĩ he handũ hatari hari hetagwo nduka moja tondũ hari gatuka gaka handũ haraihu mũno ta span ya kilomita 25 hatirĩ hari kĩndũ kĩngĩ tiga nduka moja he kĩganda kĩarehirwo hau gĩa thimiti Simon kiganda kiu gĩa thimiti kĩa revolutionarize handũ hau piyo ũngĩthi ũkore nginya tũnyũmba tũrĩa twakĩtwo twa gũkombora nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararuta wĩra kĩganda-inĩ kĩrĩkũ kĩu tũmĩkawa tũwĩra handũ hau hakahingũka ona broti yo nyene igakorwo ĩna goro mũno ngũheaga rũgano rwa handũ hangĩ hena haha nĩ gĩthaka hetagwo tũhetaga atĩ harĩa kwa Vonza na nĩ ndĩrenda ũgerere hau ũkiuma Gĩtui ũthiĩte Machakos ũgeraga mũtitũ piyo ona nĩ kũndũ ũtangĩenda then all of a sudden ũkaimĩrĩra ũkona mafrati manene mũno thaa ici niĩ rĩrĩa ndathiĩte kwa Vonza gũkĩambĩrĩrio kwendagio ciringi 250 thaa ici kĩa kwa Vonza nĩ milioni ici na nĩ kũndũ ũingĩra gĩthaka-inĩ ũkaimĩrĩra ũkona manyũmba gũkũrĩtio kĩ nĩkĩ nĩ macukuru university ya KU ngĩtagwa Gasade kĩa Ngerĩkũ colleges tũgoka hau makakũria handũ hau so hĩndĩ ciothe wona maũndũ ta rĩu ndakwĩrire haha na haha nĩ ũronire ĩno ĩrahingũrirwo ĩtagwo border control yokire hau twĩna mũkawa wa Thatha Hills onete tũmĩkawa tũrĩa tuothe tũhingũrĩtwo twega na nĩ twagoro ndũgecirie atĩ nĩ tũmĩkawa handũ hau director no ũkomio ũtarĩ na mbeca ndakwĩra ta rĩu kĩrĩa haha hoteli ĩyo ĩmwe ngiri icio 3 kũrara ũtarĩte rĩu ũcoka wongerere gĩa kũrĩa na kila kĩndũ nĩguo koguo nĩ kũndũ kũrakũra mũno Simon nĩguo thank you director rĩu mũgũnda ũyũ naguo rĩ twĩ haha nĩ ndona twĩ hakuhĩ na rami na Kithioko booster ĩrĩa ngwĩciria Kithioko twĩ hakuhĩ mũno na Kithioko haha naho atĩa rĩu haha Simon rĩ o ũrĩa tugaga mathĩka rĩu ona nĩ moĩ mathaa nĩ moĩ kila kĩndũ mũndũ twĩroragĩra tũraiga nĩ ũndũ wa mũgeni ũrĩa ũrasubscribe ira Simon ume Nairobi uhoe ithaa rĩaku rĩathiĩ mũno na nuthu ũke haha na handũ haha nĩ mũraharaihia tondũ mũthĩ nĩ ndarire niĩ kuma kwaria manie kuma Thĩka nginya Mature ngwĩciria hũthire kĩndũ ndeka 50 na ithuĩ nĩ twendaga atĩa Simon twendaga kaba haraihe ũke wone he hakuhĩ nĩ njiguaga mũkiuga ithaa no ũmenye niĩ ndinoka ihenya nĩ harĩ itanacemania na kajam ũguo korwo nĩ ndengerire rĩ ndeka 40 ũngiuma haha nĩguo Simon ngwĩre ũngiuma harĩa ũhĩtũke taũni ya Matu ũhĩtũke Kanyonyo ũingĩre Gĩthioko nĩguo ũtanakinya Gĩthioko taũni nĩguo to twĩ only 300 meters kuma Gĩthioko taũni nĩguo he kona ĩ hau na he kanitha wĩtagwo AIC Mwatungo nĩguo rũgamĩra hau okorwo wĩna matatũ uga ũigĩrwo hau nĩguo wĩ hau rĩ ona wĩrehete hũrĩra Kamori nĩguo tondũ no gacĩre gũkwĩra ingĩrĩra hau opposite AIC nĩguo ukinye makinya maku 50 wĩ mũgũnda-inĩ nĩguo ũyũ haha tũrĩ wĩ mũgũnda-inĩ Simon kũndũ gũkũ rĩ wona mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ ũyũ nĩ neighbor ĩno mĩciĩ ihũire haha eva iria nĩ thitima nĩguo maya nĩ maĩ nĩ ũrona tapu ndikwenda atĩ rĩu ũrĩa ngwĩra maĩ ĩno nĩ tapu Simon nĩguo ona ĩkĩrĩ ona mita ndũgũkĩnyua burĩ nĩ ũrĩrĩhaga kĩndũ mweri nĩguo Simon tarora kinya mandhari mau maku nĩguo nĩ kĩĩ kĩngĩ ũrenda ma
o uria unjuragia ngakuria atiriri kundu guku ri ni ati utangikira gutire riu ni njitikitie gutire thoko niyo wajira no haha kini na haha o haha matu ni na haha niguo mikawa ndakwira niwe ona ukite ona uge riu mwoka weekend kwanyuka mugunda niguo na mutiri mura develop ukamuone ha guikara niguo gia kuria gia kunyua kundu guku ngwiraga Saimo ni bururi wa iria na uki niguo gutiri kindu gutari niguo kenda kwambia guita mahiga rucio uikare no gwika ata ni uguita koguo ugitari wi sawa niguo kuraikarwo mathukuru me hau kila kitu ma supermarket gutiri kindu kundu guku gutari koguo tukera mundu wi hau uka no wende kwambia biashara wambia hau uikare ha o hau uka urime mundu urenda kurima atarugwira kundu guku irio niciumaga biu koguo tukamera me karibu muno na thogora ni ukuigua niguo thogora ni ukuigua sai thogora ni mubacirire affordable niguo ati mundu ukuremwo utekwenda kuruta ucio ni wakure aria agwitigira niguo na ngwire riu ni tukoretwo twi biacara-ini ino Saimo niguo na ni tugeretie as much as possible kumeka gicua ni twahingia ciiraniro citu tutianaga ringi ni kurituhira kidogo haha kana haha no ni tung'ang'anaga tuka make sure ni twahingia uria twiraniire niguo tukera andu me karibu muno na haha no wona ti kiwanja kinene niguo ti broti nyingi ici katro tiga wone ndekira yo mwe ucine rũrũngĩ ũkaigua twathira mundu kuona video no Saimo niguo nieke kaundu aria na kamorio na ihenya very true thank you muno director ni kuona no watwethera handu hega muno kamori riu ni ndiramenya bei no ni ngwenda riu gwetere andu aya nigetha mundu uri ugucererwo age kindu angigwatia niguo mwiroreri wakwa nani ndacoka guku Saimo K ni kithioko niguo no guku ni twendetio project ciganona kugo project ino turamita kithioko phase 5 tugatinia 50 by 100 niguo na twendagia mugunda hamwe na taito biria tukugweta gutire kindu mundu ongagirira uri ukugura cash aria twetaga cash buyers na ni twaigire cash ni ugure urihe bia ciothe rita rimwe kana urihe na wiki igire wiki ithatu mundu ndagetigire akahuragira thimu tukaraniria tukumenderia 100,000 ria 60 mugunda na taito peke yake 160 Kenya shillings yes only na kiori ukugura na installment tugaga abia buku na kuma 50 niguo balance ari hage kindu o mweri mieri 6 arikie kuriha installment buyer turamenderia 100,000 ria 80 no cio ni mugunda na taito yes igua mieri 6 riu horo ukiri haha mugunda uyu ti munene niguo koguo mundu ona video ino Saimo K ni ahure namba ito ya thimu 0715 999909 mundu kwenda guka site gukona no wirehe ni gukuhe pini na ngwerethere tondu ona mugunda uyu urakwo petro no ithuĩ twendetie aya ino petro ino ni akire wa tayari na broti iria ciothe icio director ndo jano no heteirie ndaririkana twiraga Saimo serious uharikitwo petro mugunda ucio ni ndaririkana mugunda ucio tutangatha twokire tukiutangatha twautangatha hakigia customer omwe akiuga mugunda ucio wothe akiugura ni tari araka akiuga mutigatangathe na ni riu hindi ndo onaga guku ni gwande na kwanja gwakoretwo kurite mbura nene twarugamite nyeki ya ndaririkana koguo matwaririe mundu uria twikaga ukaheo updated map ugathura uge commit na muthenya wa site tugabangana ugoka ukona site niguo tutwarithanie wega niguo yes asante sana Mr. Kamori na mugunda ucio no wakigwa kuma ramini ugutara makinya maku 100 ukorwo yi mugunda wakenda guka site ni ukuhura thimu yo 0715 999909 director ni ndio ndungiuga no guturikiria tuhingie undu ucio ona ndire no ndungi Saimo kumera marathimo amen asante sana God bless you so much na Ngai amurathime na muthie na mbere gu subscribe na kwirorera asanteni sana thank you